Muthikiriria na mwiroreri ndoya kanya gaka ngugeithie na ngwire witikire tunanire njung'wa muthenya wa umuthi turunge cigano na cia ruriri. Nie njitagwo Gitau wa Ng'ang'a wa Mathu, ndi muithiegeni wa mbare ya Njano. Aithiegeni no metagwo Ngui, ndi muiho na mbui ya mbare ya Mbu. Nie ndi Mwangi ha ukuri wa thi, ngaciarwo ni Maina, njiarĩirwo Rari, muikari wa Kiambu. Ha ruriri ndi gitungati na undu wa wenjeri, na wenjeri ucio niguo ngwenda tukorwo tukiwarĩrĩria muthenya wa umuthi handu hothe gikuyu gitu kia rumathe yothe. Ngwenda turuthiririe macokio na mawoni ma kirira kiria twari nakio mutwaro ru muhituku, na nigetha tuhote guthie na mbere. Thayo mutonyi, ngacunga muhera ni utungata mwega wa utaro na kirira giki kiega. Tariria kuhe hitikeri, kwanirira, kwiranira miatu na utiganu wa kwanika miatu. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa kĩũria kĩu gĩaku. Kũhe hitikeri, maithe maitũ moigaga matingĩhe hitikeri, na ngũheanda kũheana tu ngerekano ya kũhe hitikeri nĩ kuuga atĩa. Atĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ mũndũ angĩoragire ũrĩa ũngĩ, mũkinye handũ mũrakare muone mũndũ wanyu nĩ oragwo, mũthiĩ na inyuĩ mwĩcirie kũũraga mũndũ ũcio ũngĩ woragana, hĩndĩ ĩyo nĩguo Gĩkũyũ kĩaugaga atĩ nĩ mwahe hitikeri. Ngwenda gũtarĩria ũguo na njĩra hũthũ mũno njuge yerwo yaheo hitikeri tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa oragirwo rita rĩa mbere, andũ ti gũthikwo mathikagwo, nĩ gũteo mateagwo makarĩo nĩ hiti. Ũguo mũndũ ũrĩa ũraganire wona oragana aheirwo hiti nĩgetha hiti ĩkĩmũrĩe, tondũ kũu ĩyo nĩyo njĩra ya gũthikana. Rĩu nĩgetha tuge nĩ twahe hitikeri, nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio nake woragana nake mwamũraga, wona mwamũraga onake mũtikũmũthika, nĩ hiti mũkũnengera. Ũguo hiti nĩwe gũkorwo ĩgĩkenera, tondũ handũ ha ĩrĩe mũndũ ũmwe ũrĩa ũragirwo, ĩkũrĩa erĩ, ũrĩa ũragirwo na ũrĩa woragana. Na haha nĩho Gĩkũyũ kiugaga tũtikũhe hitikeri tondũ bũthi ũgũkorwo kwa hiti namo maithori megũkorwo gwitũ. Ũhoro ũcio wothe ũtuonagia ũrĩa maithe maitũ marĩ na ũũgĩ mũnene ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩhanĩria, na mwĩtĩkĩre atĩ Nyakeru nĩ okire handũ agĩtũhĩngĩca thĩinĩ wa tombo witũ, tondũ atwĩrire wona mũndũ oraga ũrĩa ũngĩ akohwo maica. No maithe maitũ na ũũgĩ wao moigaga wona mũndũ oraga ũrĩa ũngĩ, mũndũ ũcio woragwo, andũ ao marĩhio, ongorwo nĩ mũndũ ũrũme mbũri 100, angorwo nĩ mũndũ wa nja mbũri 30, no nĩ gwagĩcokire gũkĩgarũrũka gwĩtuĩka ona mũndũ wa nja nĩ mbũri 100 ta mũndũ mũrũme, nĩgetha mbũri icio ituĩke cia gũtungata andũ arĩa moragĩrwo ũrĩa ũramatungataga. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ona ndĩyũragia kĩũria ngeyũria, ũngĩũragĩrwo mũndũ waku nĩ ũrĩa ũngĩ, na tũkaria Gĩthũngũ tũkauga let justice be done, kĩhoto gĩgũkinyagĩra atĩa we wona mũndũ ũcio ohwo kamĩtĩ maica, ona korwo nĩ anyongwo anyongwo nĩ hiti twahe kerĩ ta ũrĩa twaugaga tũtikũhe hiti kerĩ. Wona ohwo maica ndarĩrĩmaga gwaku, na kĩrĩa kĩrĩrĩmagwo njera gĩtirĩrehagĩrwo ciana iria cioragĩirwo ithe kana cikĩoragĩrwo nyina. Ũguo maithe maitũ nĩmo marĩ na ũũgĩ moigaga matikũhe hitikeri, na ũrĩa woragana andũ ao marĩhe andũ arĩa matuĩka atĩ nĩ maga mũmarũmbũiya. Kũu nĩkuo kũhe hitikeri. Kwĩranĩra mĩatũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũheana oro ngerekano ĩngĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũnyitĩkane wega. Mĩatũ ĩkoragwo na ũũkĩ, na kuoguo wona twathũa ũũkĩ rĩu nĩ tuonaga wega waguo, na kuoguo mũndũ ũrĩa ũkenete na agacanjamũka akenaga na agacanjamũka tondũ nĩ arĩte ũũkĩ. Rĩu ngerekano njega yonekaga hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa rĩu, atĩ wona mũndũ anyua mũrĩu, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kũiya gũthiĩte akaiya mbeca handũ, na kuoguo wona aiya mbeca handũ agoka, wona oka na rĩngĩ ona mathire mathiĩ mehitha na mũka wene, mathiĩ marĩa indo icio, ona kana rĩngĩ nĩ mũka wa mũndũ ũmwĩrĩire kana nĩwe ũkĩte akamũhe nĩgetha mature ndũgũ nake. Rĩu wona anyua arĩo akerigwo na akariganĩrwo nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa, agekora akĩanĩrĩra, akoiga ũrĩa anyuĩte, ũrĩa araheirwo nĩ ng'ania, ũrĩa atugĩtwo nĩ ng'ania, ũrĩa maraire na ng'ania. Kũu nĩkuo gwĩtagwo kwĩranĩra mĩatũ. Ũguo nĩ kũrĩa uma, kũrĩa ũkũrutĩte hinya ũcio ũkanjĩrĩria gũkwanĩrĩra na ũkanjĩrĩria kwĩyanĩka.
hau niho tugaga ati mundu ni eranira miatu, na kwiranira miatu no kuo tugaga ati kwanirira miatu ni wanirira na waiga haria ukurutite uhoro ucio wothe. Na kwiranira miatu na kwanika miatu ni undu wi ngurani, tondu kwanika ni gucuria kana kuigirira muti iguru kana kuigirira haria uki ucio miatu ucio ugweterera uingirie njuki nigetha njuki uke ingire, kuu nikuo gwitagwo kwanika. Na kwanika miatu ni hindi ya tukwaria uhoro wa mwatu guo mwene, na no ni twaragia uhoro wa mwatu wi mundu wanja, nikio tukaraga tukiaria uhoro wa mwatu, tukaria uhoro wa guthua mwatu, tukaria uhoro wa kwanika mwatu, tukaria uhoro wa gutera mwatu. Maundu macio mothe marongoreirie uhoro wigie mundu wanja. Koguo kwanika ni hindi ya turacuria nigetha ingire njuki, kwiranira ni hindi ya mundu erigwo aruta hitho ciake. Na koguo kwanika kungi no guke kwanika kungi kwa mundu kuringana uria kiigite mundu wanja angigiikara ng'eu, no tuge ni anika mwatu, na iyo niyo njira iria huthu. Thayo mutonyi, ndehoya ututonye kirira kia igongona ria mburi ya mabundi. Igongona riri rirutagwo mwaka wa rika kana utanambiriria. Gikuyu gitu ni kiugi, hindi iria kia kienjagwo nigetha nyumba yakwo. Mugiku ndangiaigiriire mwaka wa nyumba yake hau hatari na kindu gitagwo githambio, na githambio ni mwere kana mukombi ugatukanio na mai mahehu ugaitwo nigetha urongorerie kia kiu kirathimo kia ruciaro ati handu hau hagie munyaka na hagie ruciaro. Na riu wona arikia gwika uguo, mugiku ni acokaga akoiga, tondu mundu wanja ni arutaga utuna wa thakame, akoiga ndekwenda mucii wake kana ndekwenda giigo kiu kana ndekwenda nyumba iyo yambirire thakame ya mundu gutambirite guitwo thakame ya nyamu. Na koguo akarongoreria akaruta ndurume. Wona aruta ngoima kana wona aruta ndurume igathinjwo, na wona yathinjwo ikario igaita thakame nigetha thakame ya mburi itongorie thakame ya mundu, tondu no kurigia thakame ya mundu iria rikorwo iharia herigitu. Riu mutugo ucio ni wokire muno, na uririkane Gikuyu ni kiugaga mundu akagirwo na miti iria atuite, na ugikinya handu ati nyumba ya Mugikuyu yakagwo na muthenya umwe tu. Na koguo wona yarikia gwakwo gugicoka guka gwakio mwaki muthenya uyu ungi, na kungikinya ati mundu ni thama guthamaga uguo agakiita thakame iria, na wandira megukimwakithagia tondu no athiriti yake ni aria makiguithanitie na aria matwaranaga nao ri no mekuri iria. Na koguo ri hau niho mutugo ucio wa mburi ya mabundi woimire. No ukoragwo urongoreirie kindu kimwe, ukoragwo urongoreirie nyumba iyo ndikae guikarwo eitwo thakame ni mundu, tondu mundu wanja no arita thakame na njira ya kahinda gutaititwo thakame ya nyamu. Riu ri we woria kiuria woria kana yagire guitwo mwako ukiambiriria kana yagire gwakwo mwaka wa rika. Kwiria twitaga ya muthingi, na ni weria waigua Gikuyu araruta githambio, ni kwamba kiambiro kiega kia mucii iria ya kuhoya uria tugaga ati ni wacuka miti na werwo kia kiu kana hau urenda gwaka mucii ucio waku ni uturo mwega. No nduri hindi ingirio ni mabundi makiambiriria, tondu matuko-ini maya mundu athinjaga nigetha onie mabundi kana macokerie ngatho ni undu woguo wotheka. No nie ndaruthiriria na Gikuyu kiria kiega ndikuona kiu tari kio gitumi kiria gitumaga mburi ya mabundi irutwo, tondu mburi ya mabundi yagire kurutwo na ndiagire gukua nyama, yagire gukua gikua tatha, tondu andu aria twikuo muthenya wa umuthi tutiwe guthahura nyumba citu. Koguo mabundi mau hindi ria wokire we wa marihire mabundi mau, wona mathie magithie makioya mbeca icio magithie magitwara kuria matwarire, magacoka gwi kuria moimaga magoka makarehe nio maragwakira. Ugacoka kumanagia na hau mundu ni okaga ni eguraragia, andu acio ni mokaga ni mekirire maundu mangi, andu ni ayundu nyingi, moko ni maingi makite thiini wa mucii ucio waku. Koguo hindi iyo mabundi mau maku mararia mburi iyo ri we nawe ugiage na bata na tatha. O marie nyama tondu mena bata na nyama, nawe ugie na bata na tatha nigetha ugatuithania mwaka ucio waku na andu acio makite. Tondu thiini wa Gikuyu tugaga ati gitara kiringanaga na nyoni nyene, uguo nyoni iria yakite gitara ri niwe koragwo igikira roho uria wi thiini wa nyumba iyo. Uguo mabundi uguo mahuana ri, angiko mabundi mau ni andu mahuana, na hindi muruthagiriria mukona gukiiywo, na ti kumena ndiramena mabundi ni tumabataraga muno.
nyũmba icio ciothe kũiyagwo gũtingĩiyagwo tiga mabundi mau moĩ ũrĩa mĩako ĩyo yothe ĩhana. Ũguo mbũri ĩyo ya mabundi korwo no ĩrutwo na yagĩrĩire kũrutwo gũkĩrĩka no ti gũkĩambia, nĩgetha ũtuithanie mwaka ũcio waku na maroho marĩa mothe makoretwo na mabundi mau. Angĩ mokire kũu magĩtihia, angĩ mokire kũu ona indo icio ciothe wakĩte nacio cimagongona irutagĩrwo mafactory-inĩ marĩa ikoragwo nĩ ndũrĩrĩ ciĩ ngũrani, angorwo nĩ tairo icio, indo icio ciothe kũrĩa ciothe ciumĩte, angorwo ciumĩte China, Indonesia, Malaysia, kũrĩa guothe ciumĩte, ũgacituithania ũgacitheria na tatha ũcio, tondũ we no wage kũhota kũruta igongona rĩngĩ. Na rĩu tondũ nao andũ arĩa twĩ nao matukũ-inĩ maya matiendaga kũigua kiugo kũruta igongona, rĩu nĩ wega ĩgĩtwo ya mabundi nawe ũgakĩhithania hau thĩinĩ ũgakĩhũthĩra tatha ũcio, no yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩũka thutha ti kĩambĩrĩria. Thayũ mũtonyi. Mahinda maya ma thigũkũ kwĩna ngarari ciĩyumĩrĩtie igũrũ wa mũndũ kũrara kwamũka. Tũthathaũrĩre ndeto ĩno gwĩ thayũ hawa, tũtarĩrie ũhoro wa athuri kũrara kwa athoni, tondũ andũ mathiĩ thigũkũ matigana kũinũka. Kũrĩa mũndũ ahikanĩtie, kũrĩa niĩ nawe tũhikanĩtie, kũu tũtirĩ athoni ithuĩ. Niĩ ndirĩ mũthoni kũrĩa hikanĩtie, onawe ndũrĩ mũthoni kũrĩa ũhikanĩtie. No ithe witũ awa baba ũcio nĩwe mũthoni kũu, na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu baba witũ nĩwe ũtagĩrĩire kũrara kũu, no mami witũ no arare, tondũ ena ũrĩa twĩtaga wa mwani, andũ mamwĩtaga wa kanyanya, no agĩrĩire gwĩtwo wa mwani na gĩkũyũ kĩrĩa kĩagĩrĩru. Wa mwani nĩ kuga nĩ itha wa mwanake, nyina wa mwanake na nyina wa mũirĩtu magĩrĩire gwĩtana wa mwani. Nĩkĩo gĩkũyũ kĩinaga wa mwani nĩ rũme, wa mwani nĩ rũme, ĩyo nĩyo wa mwani, acio nĩo magĩrĩire gũkorwo magĩtana wa mwani, no ti wa kanyanya. Tũrĩũka thĩinĩ wa maũndũ mau ma mũthemba ũcio. Ũrĩa kwagĩrĩire nĩ atĩ acio matikae gũkorwo mena mũhingo mũnene, tondũ acio ona no mararanie, no maikare handũ hamwe. No ona gwakinya nĩ athuri baba na ithe wa mũtumia wakwa, acio nĩ athoni na magĩrĩire gũkorwo mena gĩtĩo kĩnene mũno maraheana, acio matikae kũrara. Na kũngĩkinya atĩ baba witũ nĩ ekũrara kana hihi gũthiĩtwo thũgũrĩ, nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩetherwo hangĩ harĩa ekũrara. Matukũ-inĩ mau ma hĩndĩ ĩyo mũthuri ta ũcio nĩ angĩararire thingira, tondũ mũthuri arĩ na thingira, ekũrara mararanie, na thũgũrĩ wake ũroke gũthira mũthenya ũyũ ũngĩ maumagare. Na kuoguo nao mena ndeto ciao, mũthuri nĩ arĩ ikomero, na kuoguo no mararanie nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu. No ũmenye he maũndũ mũndũ ekaga hĩndĩ ĩrĩa akomete na ndũkamenya. Ũngĩkorwo mũtarĩ mwararania na mũndũ kana mũtarĩ mwakomania na mũndũ na akorwo nĩ ang'orotaga kana nĩ athuragio ũtukũ, we ndũkamenya mũthenya ona ũmwe. Kuoguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arerwo ndakarare, arendwo ndakarare, ndakamenyeke maũndũ mangĩ mangĩonania ũgũ wake. No ũkorwo rĩngĩ mũndũ ang'orotaga ta karagita, akaimagwo gĩtĩo nĩ ũndũ wa mũng'orotere ũcio, kuoguo nĩ atige gũkoma nĩ athiĩ na kũu. Kuoguo na nĩkĩo gĩtũmaga agathiĩ kũhoerwo ũraro na kũu. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ maithe maitũ matukũ-inĩ mau andũ matiahikanagia kũraihu mũno kũndũ kũngĩaremire gũthio. No ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkuona mũndũ ahikanĩtie Nyahururu, ũngĩ ahikanĩtie Kĩrĩnyaga, ũngĩ ahikanĩtie Embu, na rĩu kuoguo nĩ kũndũ kũraihu, nĩ thabarĩ ndaihu, na rĩngĩ ona matikĩrĩ na ngari ciao atĩ no magĩthiĩ ũtukũ, nĩ kũndũ marĩthiĩ na ngari cia mũingĩ. Kuoguo rĩu gũgakorwo no mũhaka marĩkora makĩrara. Kuoguo kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩharĩrĩrio wona mũndũ akinya ũgeni-inĩ ta ũcio, andũ arĩa ogĩ na nĩ wega kinyi nĩ ũkinyũkagio, wagĩrĩire gũkorwo wĩna handũ mũciĩ waku ũthondekete hagenia mũthemba ta ũcio, tondũ nĩ tũrĩgĩthiĩ tũkore nĩ tũhana ũguo. Ũndũ wa kerĩ, ithuĩ tũrĩ ahoi a kũrara, nĩ twaingatirwo, nĩ twagire mathingira, mũndũ araraga kwamũka, ahoyaga toro kwamũka. Rĩu mũthoni guo wona oka-rĩ, rĩu we nĩwe ũkũheo gwa kũrara kana nĩ mũthoni guo ũkũhoera kũu ũhetwo nĩ mũkagu ũkomage, tondũ nyũmba ikĩrĩ cia atumia. Hau nĩho thĩna ũrokĩra. Wona gwakinya nĩ niĩ mũirĩtu mwanake ũrĩa ũhikanĩtie, ingĩthiĩ kwa mũtumia wakwa-rĩ, niĩ no ndare kuo, no tũtingĩkomania. Ndikae kũkira ũguo ũtukũ nyitwo nĩ thang'atũ ndĩcirie ndĩ gwakwa nyanjĩrĩrie gũthũa mĩatũ, na kuoguo naniĩ huana ta ndaciarĩrĩra aciari acio makĩiguaga. Ũguo wona mwathiĩ gũkoma kana kũngĩkinya nĩ mũkũrara kwa mũkaguo, mũtingĩkomania na mũkaguo, ona mũtibatiĩ gũkoma nyũmba ĩmwe. We wagĩrĩire gũthiĩ kũhoerwo gwa gũkoma kũrĩa kũrĩ anake arĩa maciaranĩirwo na mũkaguo, no strictly we ndũgakomania na mũkaguo, na kũngĩhotekeka onawe ndũkae gũkoma nyũmba ĩyo, ndũkae kũigua ningĩ, tondũ nao aciari, tondũ andũ nĩ andũ na gũtukaga mũndũ akerigwo-rĩ, nao aciari no makire handũ mecirie kũmũciarĩrĩra onao nawe wĩ kũu. Na tondũ matũ no matũ na mũndũ no mũndũ-rĩ, akinye handũ aigue.
Uguo nĩ kuga kĩrĩa kĩrabatara rĩ nĩ kinyũkio no tũkũrane mĩtaratara na ũthoni waga kũrarwo nĩ tondũ wa itĩo, nĩ tondũ nĩ waigua andũ aiga atĩ kwĩ ũndũ mũndũ akoragwo he mĩtugo ũngĩka wĩ toro ũtekwĩmenya ũgĩciria wĩ gwaku, ona no gũkorwo ũtaga ũkagũrũka ũkoima njaga. Hihi ũgĩkorwo ũtaga ũkagũrũka ũkoima wĩ njaga rĩ, ũngĩgũrũka ume wĩ njaga na wĩ ũthoni-inĩ. Maũndũ mau mothe nĩmo matũma Gĩkũyũ uge ũthoni ndũraragwo nĩgetha gĩtĩo gĩtũre. Ngwĩciria nĩ ndagĩtarĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ ũthoni na thoni. Macokio ma kĩũria kĩa Makundo wacokirie wega biũ nginya ngĩkena ũroihũrĩrĩrwo ũgĩkibi. Nĩ ngatho na nĩndagũcokeria ngatho, ũcio nĩguo wendi wakwa. Thayũ Mũithie Geni hamwe na njama yaku. Nĩ ngatho mũno ma Mwene Nyaga arohingagia wendi wa ngoro cianyu. Hĩndĩ ĩmwe twĩ mathiko Gaturi waugire ngoro citũ ikaiganĩra rĩrĩa tũgatũngana na mwanake wa Mũgĩkũyũ ena icembe no ti agĩtũgũga, na niĩ ngoro yakwa ĩkaiganĩra rĩrĩa tũkagomana nawe ũthiũ kwa ũthiũ. Ngai akũige matukũ maingĩ na nĩ thayũ. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akareka tũcamanie nĩgetha hihi kĩrĩa ũkĩendaga ũgakĩona, na nĩwe ũhingagia mahinda. Nĩ ngatho. Thayũ ngũi. Nĩ ndĩracũnga mũhera, gũcũnga mũhera mũtikariganĩrwo nĩ gũcokia ngatho, mũtikae gwĩciria gũcũnga mũhera nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ndĩracũnga mũhera nĩ gũtũtonya ndũgĩra. Tũtirĩ harĩa tũrarĩ ira. Nĩkĩ andũ mekaga mũgarũ na mĩgambo ĩrĩa tũtigagĩrwo. Mũkerwo mũtikana hikanie na ndũrĩrĩ, ũgacoka ũgekora wendire mũrũrĩrĩ na mũkĩhikania. Ciana ikerwo itikana twarane gwa cibũ kana maikare thĩ gũcirĩra indo ta tĩri. Acio nao matũraga gwa cibũ na macira ma mĩgũnda. Gũkerwo airĩtu arĩa mahika mũciĩ mũna matikanateo kũu nĩkuo mũciĩ ĩtehandaga. Kũu nĩkuo mĩciĩ ĩtehandaga. No ndigano o mũthenya. Nĩ kaũndũ nyonete na nĩ karanjanga mũno. Ndeithia Mũtonyi na ũrotheca kuororo hamwe na timu yaku yothe ĩyo ĩ thutha wa kamera. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkuona he wĩra tũreka, na rĩmwe nĩ tũgeragĩra maũndũ maritũ nĩgetha tũtigĩrĩre kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩoneka. Wa mbere ngwenda kuga atĩ gũtirĩ mũndũ mũũgĩ ũtigaga kĩrumi gwake, no nĩ atigaga wendi wake na agatiga ohora andũ ake akamera ti kĩrumi na akahe andũ ake mũtaratara. Ũngĩtiga wera ciana ciaku atĩ mũtikanahikanie na ndũrĩrĩ kana gũkũ gwakwa ndikenda mũrũrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu marĩa mathire ũkiri-inĩ na nĩmo twĩtaga ngomi cianyu magakinya nĩ mekwenda kũhũra andũ aku nĩ tondũ wa kũhĩtia na njĩra ĩno kana ĩno ĩngĩ, hatigakorwo na option ĩngĩ. Andũ acio makanengerwo kĩwendo kĩnene mũno gĩa kwenda ndũrĩrĩ nĩgetha manyitwo nĩ kĩrumi kĩrĩa, tondũ ihinda nĩ rĩkinyaga rĩa roho wa mũthemba mũna kana thamiri cia mũthemba mũna kwarahũka nĩgetha irĩhie thirĩ wa mũthemba mũna. Ũguo kĩrĩa gĩekĩka thĩinĩ wa maũndũ mau ũrona rĩ, ihinda nĩ rĩkinyu tondũ wa ũrĩa makoretwo magĩka. Rĩu no mũhaka ũrĩa makanirio meke nĩgetha mone gĩa kũhũrwo. He maũndũ maregire gwĩka kana makoretwo magĩka ũrĩa gũtagĩrĩire ma ũndũire, na mona mekĩka rĩ, rĩu no nginya ihinda rĩkinye, na ihinda rĩu wona rĩarĩkia gũkinya rĩ, andũ acio no mũhaka marĩhio, no mũhaka marongorerio mahũrwo nĩ ũru ũcio, nĩ tondũ ihinda nĩ rĩakinya rĩa kũrĩhia ũru ũcio. Nĩkĩo acio merirwo matikanathiĩ gwa cibũ rĩ, rĩu nĩkĩo kĩratũma mende gũthiĩ kũu gwa cibũ, matwarane gwa cibũ nĩgetha kĩrumi kĩrĩa kĩone ha kũingĩrĩra, tondũ mangĩrega gwĩka ũguo rĩ matingĩona gĩa kũhũrwo. Ũguo maũndũ maya mothe mekĩkaga nĩgetha, ũguo woigire andũ acio mekaga nĩgetha mone gĩa kũmahũra. Kĩrĩa wamakanirie marĩaga nĩgetha kĩmanine. Koguo nĩ ihinda rĩa mũthiro rĩkinyaga nĩkĩo makararagia ũguo. Ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũtari wanyu. Mwene Nyaga angĩrothiĩ na mbere kũmũrathima na mũtikana cingimanĩrwo nĩ thayũ. Mũtonyi nĩ atũtarĩrie gĩtũmi kĩa rwĩmbo rũrũ rwĩragwo ũũ: Kabete mũrĩ irimũ mwatũheire ndegwa na horio nĩ nyondo. Ndegwa
rĩu nĩ rũthiomi rũkoragwo thĩinĩ wa kĩama. Hau niho tũkoragwo twĩna ndegwa na tũgacoka tũgakorwo twĩna horio, na kwoguo ndũkae gũkira wĩcirie atĩ hau haragio ũhoro wa kabete, hakoragwo hakĩario ũhoro wa kĩama. Na ũririkane kwĩ uge ũngĩ ugaga atĩ kabete kagwataga mũtegi, na ũguo nĩ kuga wona weka wega rĩ, ũguraragio na iguraria rĩgũtũra ngoro-inĩ yaku na rĩtakoima. Ũguo nĩ kuga wona mũkaguo athiĩ nĩ ndeto ciaragio mũno ciĩgiĩ kũmenereria, nĩ ndeto cieragwo mũno ciĩgiĩ kũmenereria mĩtugo ya andũ a kabete, na igakĩrwo wona waigua gakĩrwo atĩ mwatũheire ndegwa na horio nĩ nyondo rĩ, ũguo nĩ kuga nĩ kĩrugũ kĩagĩire wona twarĩa tũkĩgĩa hinya, tũgĩcoka marigĩrĩrio ma ndeto ĩyo yothe rĩ, tũgĩkoma na kanyu. Ũguo nĩ kuga o ũrĩa nao manyararagwo makerwo atĩ kagwataga mũtegi, atĩ mũndũ ũrĩa wathiĩ gũtega wona atua gũthukĩrwo, tondũ wona wategerwo nĩ ũthukagĩrwo, atĩ nake handũ ha gũthuka athukire na gũkoma na mũkaguo rĩ. Nao haha no heragwo atĩ na inyuĩ mũrĩ irimũ, tondũ mwatũthĩnjĩire ndegwa wona twarĩa twahũna rĩ, tũgĩkoma na atumia anyu. Nĩkĩo tũrerwo horio nĩ nyondo. Ũguo rũrũ rũthiomi wona warũigua rũkĩario rwa atĩ kabete kagwataga mũtegi, mũrĩ irimũ mwatũtegeire ndegwa na horio nĩ nyondo, nĩ nyotio cia kĩnyararo kĩrĩa gĩkoragwo kuo. No nĩ ndĩreciria tondũ matukũ maya andũ nĩ maingĩranĩtwo mũno, ti toguo tũkugaga atĩ andũ mũndũ ahikanagia mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa kwao. Rĩu andũ nĩ maikarire hamwe makĩhikania kũraihu mũno rĩ, maybe rũciaro rũrĩa rũngĩ rũgũka rĩ, andũ nĩ megũtiga kĩnyararo gĩkĩ na makũrane atĩ kĩnyararo gĩkĩ gĩtikorwo gĩgĩthiĩ wega, tondũ gĩtũmaga mũndũ o athiĩ kũrĩa athiĩ agetanagio na kũu na akanyararwo na kĩnyararo gĩa kũrĩa umĩte, na ũguo tiguo kĩhana. Ngwĩciria nĩ wataũkĩrwo nĩ nyotio i hau. Ngatho nĩ kĩrĩra, tũtare kĩrĩra kĩa mĩruru wega, tondũ baba na brother ciakwa are not well up financially, and na kana mũndũ nĩ ateithagĩrĩrio kũhata mĩruru. Wona mwatũtukanĩria thiomi noguo tũgũthoma, tondũ ũhoro ũcio ũroneka nĩ ũrĩa na kũrĩa gũkĩhana. Bata nĩ gũtaũkĩrwo, nĩ tũkũgeria ũrĩa tũgwĩka. Ũrĩa tũkuga atĩ angĩkorwo aciari matirĩ na ũhoti, we nĩwe hinya wao, na tondũ we nĩwe ũhotete gũthiĩ na ũgataha rĩ, wona warĩkia gũtaha kĩrĩa ũtahĩte, ĩtĩkĩra ũke mũnyitanĩre na aciari na nĩgetha mĩruru ĩhote kũhatwo. Na tondũ wauga tũtare kĩrĩra kĩa mĩruru wega rĩ, no njugire nĩ ngũka heane kĩrĩra kĩa mĩruru arĩ kĩo gĩgiki topic rĩngĩ, na ngeciria hihi ũngĩcokera thĩinĩ wa clip iria ngoretwo ngĩheana nĩ ũkũigua, no nĩ ngwetha gacamarĩ kanini tu ndarĩrie ũhoro wĩgiĩ mĩruru. Ona niĩ wona ndacoka thĩinĩ wa clips icio rĩ, nĩ ngũrora ona gũtuĩka nĩ kũrĩ na tũrĩa nĩme tũkoretwo wona twaikia clips ici rĩ, andũ magathondeka mĩatũ ĩngĩ na magathondeka irĩra ingĩ. Immediately wona twarĩkia gũikia kĩrĩra gĩkĩ rĩ, magakĩoya gĩgakorwo tũtirahota gũkinyũkia makinya mega. No rĩu Ngai nĩ egũtũteithia nĩgetha tũhote gũcokanĩrĩria kĩrĩra gĩkĩ, nĩgetha tũkahota kũmũtarĩria ũrĩa mũgwĩka. Na inyuĩ ndĩmwĩhoe tu, tondũ nĩ inyuĩ athikĩrĩria mũgetĩkĩra gũsubscribe wega, kĩrĩra gĩkĩ gĩkinye handũ kĩngĩhota kwĩrũgamĩrĩra kĩo kĩene, tondũ gĩkoretwo gĩkĩrorerwo kũrĩa gĩtagĩrĩire. Kwĩ mũndũ wathondekire mũkamo ũikarage gwake na ithuĩ mũtwe ũikarage na gũkũ tũtuagĩre. Kwoguo nĩ tũkũgĩa na kahinda ga kũtarĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ mĩruru ĩyo. Thayũ mũingĩ mũno hawa, ona ithuĩ nĩ tũrĩ na thayũ wa ithe witũ. Gĩcamba kĩu tigana na ũhoro wa gĩcamba we, nĩ thayũ, twĩ hamwe mũno. Intertwining is kuogotha, nĩguo kũu gwĩtagwo kuogotha. Thayũ mũingĩ, no ndĩraigua rũthiomi rũu rwitũ twĩna bata mũno naruo. Amũkĩrai ngeithi cia Kĩrĩnyaga, he thimo ya Mũgĩkũyũ yugaga ũbataire ahũrithagia kĩhĩime, tũteithĩrĩrie twatũrane mĩtwe. Ũhoro wa kuga ũbataire ahũrithagia kĩhĩime nĩ harĩa Gĩkũyũ kiugaga atĩ mũko ũtarĩ mwana akĩethaga nginya gũkĩrĩ ihĩ. Ũguo nĩ kuga ndakoragwo agĩcagũra nũ egũciara nake kana egũkoma nake, agĩetha nũ megũciara nake. Nakĩo Gĩkũyũ gĩkiuga atĩ ũbataire ahũrithagia kĩhĩime rĩ, kĩrenda kuga atĩa? Atĩ tondũ kĩhĩ kĩu nĩkĩo kĩna hinya mũingĩ wa ũciari rĩ, tondũ gĩtikĩhurĩte mbeũ ciakĩo kũndũ kũngĩ rĩ,
Riu mutumia ucio tondu we ni abataire araire na kihi, na tondu ekwenda amenywo ni araire na kihi giki ri, uguo agakiarahura rucini tene muno ime ritaitĩkĩte nigetha kihi kiu kiumagare gugikia mutikamenya kiraire kwa mutumia ucio. Na koguo ri tondu ni aragire mundu murume wa gwiciara nake ri, na no nginyagia angirendire kugia na uhoro ucio wa gukoma na mundu murume ri, ona kihi ndui no mundu rume. Mundu murume ti kuga ati ni uria muru. Koguo kihi kiu kiraire kihithitwo ni mutumia ucio tondu ni abataire, na inyuĩ nigetha mutikae kumenya ni araire na kihi kiu agagiukiria tene muno agikihurithia ime nigetha giko giacoka gugikia no munyuge wa ni mucibe wa nyumba orona, na mutumia oraina akihuhaga miruri akihata nja gwake, na mutingimenya kuraire gugiteremwo nu. Ngwiciria ndataririo ũrathi ucio. Nindacunga muhera mutonyi na ndauga gucunga muhera ni gucokia ngatho ni undu wa gututonya na utana mutua rwiriga ni twathire uthoni, na hindi ya kinya ya nyama mutumia umwe mukuru agiikiria atumia a nyumba itu bini ya nguo akiuga matwarirwo. Ni marigirwo niki giatuma actually hagiro ni marigirwo niki giatuma mokirirwo. Ngoria uguo ni kuga atia. Hindi ria muonaga maundu mangi magikika thiini wa uthoni mugatiga kumakua na urito, na utari wakwa uria munene muno ingienda kuga ni ati ona thiini wa uthoni mungigathi mutungane na kaundu ka muthemba na mutire mwakona, mukamenya andu acio njugaga ruini rumwe no mariuko mari ngurani, na kwi mariuko me munju, kwi mariuko me ndoro, kwi mariuko me riumba, kwi mariuko me mahiga, no rui ruru ruothe ni rumwe. Uguo ni kuga ona mungiuma haha muthie Nyeri muthie mukore kurekwo kaundu kana na inyue mumite ringi na ringi Kabete, na muti uyu uguo ni kuga ati ari mwekwo mucokaga na thutha mugetha ta 1000 kana mugetha 500, mugetha atumia eri mukamera twahoya mututonye ndugira, twahoya mututaririe uguo ni ati amuroiga, no mutingirakara na mumake, ni mwagire gukorwo mugikura na kwiruta. Uguo ni undu umwe na kuga ona mungigathi uthoni thiini wa ruriri-ini rungiri, tondu no uguo mugekwo ri mutikanarigwo ati hindi ciothe kiria gituragia Gikuyu ni ihaki. Uguo mundu aguraga ugi na njira ya ihaki. Koguo ona mungithie kwa muhiano muthie gwaturu kana muone mwekirwo kaundu, no muone ringi gicinga gioka gigia kanu. Itikirai na ihenya kuruta ihaki, na ona mwahaka mundu ucio tondu uguo niguo mutaratara ukoragwo hana wa andu airu, mukaruta ihaki mugataririo. Riu reke tucoke haria heka rugano karia ka bini. Ungikaigua rugano rwa bini ukamenya riu ni rugano rwa irua riaka haria. Uhoro ucio wa niguo ukoragwo utari uguo, na to kuu guothe ungikorwo hana uguo, no hakorwo ringi na ringi harari uhoro wa nguo kana uhoro wa wakiri kuringana na mariuko matiganite. Uguo ndingihota kumenya niku mwari na kiria giatumire bini yeikio, no uma ni ati no muikirio bini iyo ikorwo ikiaria uhoro wa indo iria cingikorwo cigitio cia wakiri, no itio bini iyo igikorwo ikiaria uhoro wa leri wa muthemba muna kana indo cia muthemba muna cia atumia. No ugi uria wiho thiini wa undu ucio wothe na njira iria iho ya undu ucio nigetha ume na uthengeri ni gutigirira ati ni mwahaka mutumia umwe kana eri nigetha mamutaririe wega niki kiu marenda, kiu mekirite na magakodi kiri bini. Tondu wahota guthii ukore kundu guku bini iratumika igitumi giki, na wona wathii kundu kungi ugakora uhoro ucio wa bini uratumika wi njira eno engi. Riu gwenda tutirihira ikereka ria mbere hau na tugicokereria ndugathii kuraihu, nituguthii na mbere na kwenjera uhoro uyu wa kirira giki kia maithe maitu, na ni ngatho ni ngatho itikira tunyitanire ringi thiini wa ikereka ria keri. Thayo awa ndirakwamukira wega fiu ndi gwitu kwega Kirinyaga, kuu nikuo gwitu. Ni thayo. God bless you for the information you are sharing with us. I'm from Kenya, living in Sharjah, United Arab Emirates. Merry Christmas. Merry Christmas to you and Happy New Year. Shukran sana kwa maneno mazuri unafundisha watu, mtumishi wa Mungu. Thank you as well. This man talks in deep Kikuyu without straining. Uguo niguo ithuothe twagire gukorwo tukiaria ruthiomi ruru rwitu rwa Gikuyu hatari mundu uraremwo ni guthie narua na mbere. Thayo muthamaki wa ruriri. Mundu ndamenyaga uthamaki wake, nie ndiciragia ndigitungati nayo wanjita muthamaki,
nĩ wega ithe witũ nĩwe ũyũ ũguo nĩ atĩ oroiga thayũ mũthamaki wa rũrĩrĩ Katal loud and clear ũndeithĩtie mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa ũrotũra wĩ mwende nĩ mwene nyaga na ngomi cia aithi egeni na nĩ thayũ ithe witũ arohingia wendi ũcio na ithuĩ tũkinyũkie 365 mangĩ nginya ithe witũ akĩrĩrĩrie gũtwenda tũtũre nayo irĩ na irĩri rĩtuĩke rĩa gũtũra. Nĩ thayũ mũtonyi Kamuru tũthikĩrĩirie mũno. Kamuru nĩ kũrĩa mwena wa Rwai na tũgakena nĩ tondũ nĩ mũratũthikĩrĩria mĩena ĩyo. Nĩ ngatho mũtema kũmũ mwene nyaga akũrangĩre kũrwagĩra na gũtuĩke guo. Nĩ thayũ mũtonyi witũ nĩ tũkenagio mũno nĩ kĩrĩra gĩaku. Nĩ ndoiga asanti ona nĩ ndacokia ngatho icio. Thayũ gĩtungati ngatho nyingĩ kwĩ nyene ona maitũ ũyũ ũkũharagĩrĩria ũgĩthiĩ ũtungata na ninga kiuga nĩ ngatho na nĩ ngwĩciria aharĩrĩria othe nginya arĩa maharagĩrĩria program ĩno nĩ inyuĩ mũtũmaga tũkinye hau ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Tũgaĩre ũgĩ mwenjeri hau nĩ hega kĩrĩa gĩothe ndenjera tũgagayana. Thayũ ndungata na ninga mwendera thayũ ũcio mũranyendera. Thayũ awa ũtũrutĩte kũraya ta tũtaũrĩre mũndũ oimagwo nĩ njika nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ. Njika kũrĩ andũ amwe matoĩ njika nĩ mahira marĩa moimaga gũtũ na mahira mau maumaga gũtũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ matũraga moĩkaine nĩ moimaga mũno na ndirĩ gĩtũmi gĩa Gĩkũyũ kĩrĩa ingiuga ingĩtarĩria gĩtũmaga kwĩrwo ũguo no nĩ kũkĩrĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga gĩa kũringana na ataaramu arĩa mekaga ũgima wa mwĩrĩ na kwoguo ndagĩka ĩno ndikuga kĩrĩa gĩtũmaga njika yume thĩinĩ wa Gĩkũyũ tondũ ndirĩ na ũhoro ũcio na ingĩkĩwenjera na njigue na ngorwo ndĩwenjeire na ngetĩkĩra biũ atĩ nĩguo ũhana. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ indo iria ciĩkagĩrwo thĩinĩ wa gũtũ kũu kũrauma njika na gũgatiga. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka njĩra citũ cia ũndũire iria ihonagia maũndũ marĩa maremaga kũhonio nĩ mũthũngũrĩ, njika nĩ ihonagio na njĩra ya ũndũire na kwoguo no kĩrĩa gĩtũmaga ndikwamba gũtarĩria. Nĩ thayũ mũthamaki reasoning from Tana River. Tana River nĩ ndaihu kũrĩa Hora Gariseni na nĩ ngũgĩciria mũkĩrĩ mĩena ĩyo nginya kũu Kĩanda biũ na kũu Kipini. Thayũ mũtonyi kĩu kĩrĩra nĩ biũ na ningacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ mwĩtĩkĩrĩte kũiyũkia kĩrĩra gĩkĩ kĩa maithe maitũ. Rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ciũria na tũkwambĩrĩra thĩinĩ wa mĩtugo na ũndũire. Mwatũ wa Mũgĩkũyũ, what is your take on the ongoing debate about sleeping at in-laws home? Arĩrĩria ndeto ĩno tafadhali na nĩngwĩciria ndamĩarĩrĩria hau mbere. Tũingĩre thĩinĩ wa rũthiomi wa Nyuawa tugaga ũyũ nĩwe ũkuĩte kana ũkuĩte mbũri tatha. Tugaga ũyũ nĩwe ũkuĩte. Hĩndĩ ĩrĩa yothe mbũri ya Gĩkũyũ ĩrathĩnjwo nĩ harĩ kĩrĩa gĩtũmaga ĩkue na kĩu gĩtũmĩte mbũri ĩkue kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tuge mbũri ĩno nĩyo ĩkuĩte kĩna. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa mũndũ tũkauga ũyũ nĩwe ũkuĩte mbũri tatha ti ũkuĩte mbũri tatha. Ũyũ nĩ kuga atĩ maũndũ maya mothe magĩcirwo kwa mũhiano no ũthiĩ ũkore rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mũngũrũrio wagĩa mwanyita andũ 10 mũmacirithie no nĩ mũramenya gatagatĩ-inĩ ka andũ acio 10 andũ arĩa mũrenda nĩ mũramenya mũrenda andũ erĩ na kwoguo tondũ mũtirenda mũke mũmanyitĩte matikamenye nĩo mũkwendaga rĩ. Rĩu hau nĩho tũkaga tũkoiga ũyũ nĩwe ũkuĩte mbũri tatha. Ũguo nĩ kuga ũyũ nĩwe watũma andũ aya angĩ manyitwo tondũ nĩwe ũkwendekanaga na ndekwendagwo amenye nĩwe ũrendwo. Kwoguo tũgagĩtarĩria tũkoiga ũyũ nĩwe ũkuĩte mbũri tatha. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mbũri ĩgũthĩnjagwo rĩ na yathĩnjwo toguo twatarĩria nĩgetha yume tatha rĩ tugaga mbũri ĩno ĩkuĩte tatha. Angĩkorwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ gĩthũri gĩatũma tugaga mbũri ĩno ĩkuĩte gĩthũri. Angĩkorwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ngwaro ikũbataranagia tugaga mbũri ĩno ĩkuĩte ngwaro. Angĩkorwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mbũri ĩgũthĩnjagwo nĩgetha yume mbũgũ ĩkerwo mbũri ĩno ĩkuĩte mbũgũ, mbũri ĩno ĩkuĩte rũa. Kwoguo kĩrĩa ĩkuĩte no ti ĩkuĩte. Gũkua nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkuĩte na ng'ong'o kana ũgakĩoya na igũrũ. Kwoguo ti gũkua nĩ gũkua. Nĩ tondũ kĩu nĩkĩo gĩatũma mbũri ĩyo yũragwo. Kwoguo hau nĩho tugaga ũyũ nĩwe ũkuĩte mbũri tatha. Rĩtwa Mathu rĩtaũragwo atĩa? Mathu nĩ rĩtwa rĩnjĩgie mũno
tondu nĩ rĩtwa rĩa guka mũciarawa, na rĩu rĩtwa rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩenjagĩra kũrĩa kwa andũ aitũ, ndakorire rĩtwa mathu rĩtanagio na ngome ciĩkagĩrwo nĩ itonga gũkũ moko, na koguo mũndũ ũcio agakorwo we ndarĩmaga, oigaga we ndarĩmaga, ndarĩ ciara cia kũrĩma, akoragwo na gĩthu, tondũ gĩthu nĩ kĩa nyamũ ndĩi nyama ta mũrũthi, nĩ twĩtaga ngatia, kana kĩndũ kĩngĩ ta ngarĩ, na gĩtonga kĩu kĩngĩhutithia ngundi yake ũguo tĩri-inĩ, ĩkuoneka tarĩ gĩthu kĩa nyamũ ndĩani. Koguo ngagĩkora magĩkiuga atĩ o matirĩmaga, nĩkĩ mũregaga kũrĩma nĩkĩ? Tondũ ndirĩ moko ngoragwo ndĩna gĩthu, koguo nĩ mathu. Nĩkĩo tũkorwo twĩna gĩthu, tũgakorwo na gathu, na tũgakorwo na mathu. Koguo mathu mau nĩ maumanaga na ngome icio cia itonga icio ci mohiũ maingĩ mũno, na koguo itingĩhutia tĩri, maugaga matingĩrĩma. Wona ndacoka thĩinĩ wa wenjeri-inĩ wakwa wa ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ ya gĩthaka, nĩ ndarĩkirie kũmenya atĩ nĩ kũrĩ mũtĩ wĩtagwo mũgathu, na mũgathu mũri waguo nĩguo wĩtagwo gathu. Ũguo hihi mũndũ ũngĩkona mũnene no ũgĩtwo naguo gĩthu kana ũgĩtwo mathu. Koguo naguo mũtĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũtĩ wĩtagwo guo. Na tondũ mũndũ athiaga akĩongagĩrĩra rũga rwake o ciũma, hĩndĩ ĩrĩa ingĩthiĩ ithe witũ anjiguĩre tha anyongerere kĩũma kĩngĩ thĩinĩ wa rũga rwakwa ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtaũku wa rĩtwa rĩu, nĩ tondũ wa ũrĩa rĩnjĩgie na ũrĩa njũyaine narĩo, ndingĩriganĩrwo nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ nĩgetha tũkũrane ũhoro ũcio wa rĩtwa rĩu, na ngakiuga nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Thayũ itungati, ngwĩhoka mũrĩ ahoro, tũtarĩrie uge ũyũ wa Gĩkũyũ, gũtirĩ wa iregi ũtũire. Wa mbere kĩndũ kĩrĩa kĩangenia na mũndũ ũrĩa wandĩkĩte hau nĩ ũguo atũgeithia, auga thayũ itungati, ngwĩhoka mũrĩ ahoro. Rũthiomi rũu no tũrũhũthĩre mũno mũno, tondũ nĩ tuoire rũthiomi rwa thayũ mũno, na nĩ thayũ ũtarĩ wa ma, nĩ thayũ wa maheni. No hĩndĩ ĩrĩa tũkũria mũndũ kana nĩ mũhoro, kana tũkorania kana nĩ ũrairie mwaki, rĩu nĩ rũthiomi rwitũ tũhuanaga ta tũrarwenjera. Koguo mwandĩki wa kĩũria kĩu nĩ angenia nĩ tondũ wa kũmenya nĩ kũrĩ njĩra ĩngĩ ya kwaranĩria na mũndũ agĩtwĩra atĩ ekwĩhoka tũrĩ ahoro. Ũguo rũu nĩruo rũthiomi rũrĩa rwaragio nĩ Gĩkũyũ. Kuga atĩ gũtirĩ wa iregi ũtũire, wa iregi nĩ rika rĩrĩa rĩũkĩraga rĩkaregana na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Torĩa rĩu tũkĩrĩte ũguo hihi tũkarahũrwo nĩ maithe maitũ, na wa iregi nĩwe warĩ ithe wa mũndũ ũgwĩtwo Ngecũ. Kũrĩa gwitũ niĩ ndĩ Gĩtaũ, ngaciarwo nĩ Ng'ang'a, Ng'ang'a agaciarwo nĩ Mathu, Mathu agaciarwo nĩ Ngecũ, Ngecũ agaciarwo nĩ wa iregi. Rĩu koguo wa iregi na kũrĩa gwitũ wa iregi nĩwe mũciri, nĩ ũthiaga ũgakora rĩtwa rĩu rĩa mũciri kana wa iregi metwo mũciri nĩ tondũ wa gũkũrana kana kũgĩa na ũhoti ũcio wa gũcira macira mau. Na gwa ithiĩ kwĩragwo gũtiagaga wa cira, gũtiagaga mũciri na gũtiagaga wa iregi, nĩ tondũ wa mũndũ ũkwarahũka aregane na ũndũ atuĩte matua akiuga nĩ harĩirie kũrĩha thogora o wothe nĩgetha atigĩrĩre ũndũ ũcio nĩ wekeka. Rĩu nĩkĩ gĩtũmaga Gĩkũyũ kiuga gũtirĩ wa iregi ũtũire? Nĩ tondũ othe rĩ, hĩndĩ ĩrĩa matuire nĩ mekũregana na ũndũ mũna-rĩ, mawa iregi mau moigire kaba tũkue ithuothe tũthire, no tũkũrĩkane nĩ twarega. Tũrĩa twaregire kana tũrĩa tũregete tũkoiga atĩ nĩ twarega gũtũũra ũkombo-inĩ wa meciria. Koguo kaba tũthire ithuothe, njũragai, tũragei ithuothe tũthire, gũtirĩ wa iregi ũtũire. Ona acio maregire nĩ moragirwo, no ũregani no ũtũũraga. Kĩu nĩkĩo Gĩkũyũ kiugaga gũtirĩ wa iregi ũtũire. Koguo tũragei, gũtirĩ wa iregi ũtũire, gũtirĩ wa iregi ũtũire, no roho wa ũregani ndũthiraga. Hena kaũndũ kangenagia hĩndĩ ĩrĩa yothe ndanakorwo ngĩenjera ũhoro wa thamaki arĩa manatha bũrũri wa Nyakairũ. He mũndũ ũngenagia mũno wa bũrũri wĩtagwo Burkina Faso, na mũthuri ũcio nĩ oragirwo, na wona oragwo Thomas Sankara nĩ augire akiuga atĩ no mũrage mũndũ nĩ tondũ wa ũgarũrũku ũrĩa arenda, no meciria ma kũgarũra mũtingĩhota kũmoraga. Ũguo no mũrage mũndũ nĩ tondũ nĩ arenda ũgarũrũku, no meciria mau mogarũrũku mũtingĩhota kũmoraga, no nginya marĩũka maingĩre thĩinĩ wa mũndũ ũngĩ. Na koguo kĩu nĩkĩo gĩatũmire mũndũ ũgwĩtwo Thomas Sankara oragwo nĩ Blaise Compaoré, arĩ mũrata wa gĩtĩ kĩa hakuhĩ mũno mũno, no agĩkinya handũ nĩ ekũmũgarũra tondũ nĩ ahotete gũcenjia bũrũri ũcio wa Upper Volta akawĩta Burkina Faso na kahinda ka mĩaka 4
bururi ucio niguo tuikaga wa kuhe mabururi mangĩ irio nginya makuraya. Uguo kiu nikio tugaga gutiro wa iregi utuire, na ona mwanina wa iregi roho ucio wa uregani nduri kundu thiaga ucio mutingihota kuuraga. Koguo mundu ni oragwo no wa iregi gutiri utuire. Mukui ndaigua ciegamba. Kuga tutaririe mukui ndaigua ciegamba ni kuga atia. Kigamba ni turithie ni turetha kahinda ga kuonania indo imwe ta icio, na ni kuhuhwo kihuhagwo nigetha gikinyiririe ndumiriri ya ugwati wa muthemba muna. Na koguo tondu ni kigambaga na hinya muno ri toria tuhuhaga coro ka toria tuhuhaga karumbeta ri. Riu hindi ria kwagia kauru ka muthemba muna ri kigamba gigatuika ni gikuinio kana ni gikuhuhwo. Na riu wona giatuika ni gikuruta mugamba uria ri mundu uria wathiriirio gukua ri ona ungigeria agaruruke one we uramukania ri ndangĩigua tondu we nigwitwo aretwo ni gikuo. Koguo ndangĩthikĩrĩria mundu ungi uramuruta ugwati-ini. Nikio kiuga mukui ndaiguaga ciegamba. Uguo ona wageria kumwita ndangĩigua uguo uramwira tondu we nigwitwo aretwo ni gikuo. Kiu nikio gituma Gikuyu kiuge mukui ndaiguaga ciegamba. Bayo ndahoya gutaririo thimo ici. Kigoci kia mundu ti kia muti. Kigoci kia muti ri no ukirunge, na tondu Gikuyu kiuga muti ukujagwo wi munini ri agikorwo muti ucio ni kigoci ri ona no uicuhio runge. No mundu mugima ni murito muno tondu mundu anakinyia miaka ya muthemba munari akinyie miaka 20 na kindu ri mundu ucio ndungihota kumurunga. Na kiu nikio Gikuyu kiugaga ati kigoci kia mundu ti kia muti, na kaba kigoci kia muti gukira kigoci kia mundu tondu kigoci kia mundu ni uregenyuku. Mundu wikaga maundu mari uregenyuku. Koguo weri ona ungigeria kumurunga ri ona ungigeria kumuonia mari ona kaba ugiane na muti utige kugiana na mundu tondu kigoci kia mundu tikio kia muti. Uguo ni kuga we ona wageria kumurunga ndari hindi ari rungika. Na tugicoka thiini wa ikereka riu ringi tuguka kurumbuia ugaga ati mwariki urutagia irima othi, na mureke tutirihera hau na mutigathi kuraihu tuingire thiini wa ikereka ria gatatu. Ngatho nyingi cia mwanya ni gwitikira tunyitanire thiini wa ikereka riu ria gatatu gitawa Ng'ang'a wa Mathumo Iriegeni wa Mbare ya Njano. Ndamwira tugicoka ni tukwariria uhoro wa mwariki urutagia irima thi. Hindi ria yothe tugwiciria uhoro wa mwariki ka tugeciria uhoro wa kariki korwo tugeciria uhoro wa mundu wanja, na muti ucio wa mwariki ni wega gukurana ati haria gatagati hakoragwo hena irima inene muno, na irima riu iraihu uguo ri no kauni kanini gakorwo kagayanitie. No wona waigua ukirwo ati mwariki ukoragwo ukirutia irima thi ri ukoragwo ukiaria uhoro wa kiria kiroyo na iguru. No ngiciria ri nigetha gugakinya wewe mundu murume ati no urugamie undurume waku ri ukoragwo urongoreirie ki niki ukoragwo wonete, ukoragwo tombo waku meciria maku maruthireirie haria he mundu mukorea. Na nikio wona wakinya ati ni kurugamia irima riria ati urutitie irima haria thi umane ati naguo waku ukuraga uhuana mwariki onaguo wi irima riria riumite haria thi. Koguo ukaringithanio na mwariki uria. Koguo nikio gituma ukerwo uria ni mwariki warutia irima thi naguo ni mwariki warutia irima thi. Na wona wakinya handu nigetha urihota kuonana na mwariki uria no muhaka urituika wa kwioya na urugamie irima riu ri gatagati nigetha urihota kundura ikundo ria mwariki uria ungi. Kiu ni kirira kiagire gukorwo gikirige kundika hanini, no ni tondu wa andu aria marabatara guthererwo ni tumaundu tuigana ona ri mwitikire tugetherie nginya hau gitihota guthereka biu tondu tutingihota gukimenya ni andu muthemba uriku marakirorera kirira giki muno na ni tutukanite. Migiro ni mugiro mutumia kunyita nyau muting'oe. Thathaura mugiro uyu wega ndaukwo. Nao wona waigua ati ni mugiro kunyita nyau muting'oe ndukegukira wiciria ati Gikuyu kano ni kiri nyau kana kiruta ngui. Icio ni indo iria cia ithoka kana ni kindu gia guka thiini wa ruriri-ini rwa Gikuyu. No wona waigua karugano ka gunyita nyau muting'oe ukamenya ti nyau irariririo uhoro wayo. Hau ndukegukira wicirie ni nyau irario uhoro wayo ugakurana ni karugano karia. Na ni njui, of course ni njui atumia ni manyitite nyau muting'oe. Riu koguo ndikwenda guthethaura muno ndeto iyo tondu murataukwo ni ati ndirenda kuga itikira riu ati gutire nganja
nyau nĩ nyite mũting'oe. Onawe rĩu nĩ ũtuĩkĩte wa gĩthana. Nyau ĩkĩnyitwo mũting'oe rĩ, onawe nĩ ũtuĩkĩte wa kũnyita gĩtete. Koguo rĩu mũgiro ũcio ũrenda kuga nĩ mũgiro kũnyita nyau mũting'oe. Ndikũhota kũmenya rĩrĩa tũgakĩona forum nĩgetha ngĩtarĩrie wega gĩtaũ ũguo nĩ kuga atĩa, no ngwenda kuga nĩ gĩko kĩrĩa kĩroneka mũthenya wa ũmũthĩ kĩa mũndũ wa nja gũkorwo akĩnyita ũndũrũme, na nĩ ngatho. Thĩinĩ wa tene ũcio wakĩrĩ mũgiro, na rĩu no ndĩgĩkiuga akinyi nĩ ũkinyũkagio na rĩu ndikĩũĩ tondũ nĩ mũkĩũrĩtie ciũria nyingĩ mũno cia mũthemba ũcio, na rĩu koguo mĩgiro ĩmwe nĩ thengete na ndĩthengete nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ nĩ gwĩkora atĩ gũtirĩ nganja maũndũ mamwe no mũhaka mũgĩka na mũthiĩ namo na mbere. What causes masturbation? Masturbation wa mbere gwĩtagwo na Gĩkũyũ gwĩcũtha, na ti kaũndũ kega tondũ nĩ kaũndũ kangĩtũma wage mbeũ na wage hinya ũcio waku wa ũndũrũme ũthiĩ kĩgũaga thĩ, na wage gũkorwo thĩinĩ wa gĩko kĩrĩa kĩorĩre ndũngĩhota gũkenia mũndũ ũrĩa mwĩ nake nĩ ũndũ wa gũkorwo we nĩ wanyitirwo nĩ hĩkĩkĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ihĩĩ citũ cirarua nĩ tũcigeragia mũno mũno gũcitara ũhoro wa ũrĩa ũndũ ũcio ũngĩthenga. Na masturbation nĩ kaũndũ gokaga thĩinĩ wa meciria-inĩ ma mũndũ, wona mũndũ ũkahuana na ũgekĩra meciria maku to komete nake kana ta mwĩ nake, na ũndũ ũcio ũgatũma ũrekererie mbegũ ciaku cia ũndũrũme na ũgatuĩka kĩũgũ kĩa mũthemba. Ũguo mũndũ ũrĩa wothe ũkoragwo akĩmasturbate akoragwo ena ũgũ wa meciria na ũgakorwo wĩ ũgũ wa ũmwĩrĩ. Ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa we mwenyewe arĩtuĩka atĩ no one gĩko kĩrĩa rĩ, rĩu ndarĩ hĩndĩ arĩkorwo ena wĩnyitia, ndarĩ hĩndĩ angĩhota gũkirĩrĩria tondũ thĩinĩ wake nĩ aharũkĩtio ũgũ ũcio. Na ndauga ũgũ nĩgetha gũtaũkwo tondũ kĩũria gĩaku kĩoria what causes masturbation. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agakinya nĩ egwĩcũtha nĩ ũgũ warĩkia kũingĩra thĩinĩ wa tombo. Ũguo mũndũ ũrĩa wothe wĩkaga masturbation akoragwo ena ũgũ wa tombo. Tombo wake nĩ ũkoragwo ũtigĩtie na nĩ akoragwo ena thĩna wa tombo ũrabatara akorwo agĩkinyũkithio. Gwĩ itũmi nyingĩ mũno ingĩtũma mũndũ ũcio tombo wake ũkorwo ũkĩgĩa na ũgũ. No agĩe na ũgũ nĩ tondũ wa maũndũ mekwo mũciĩ, no agĩe na ũgũ nĩ tondũ wa gĩko gĩekĩkire handũ hana, na koguo masturbation ĩkĩkaga nĩ tondũ wa mũndũ kũgĩa na ũgũ wa tombo. Koguo nĩ ũgũ, ti kaũndũ kangĩrwo nĩ ka mũtugo. No nĩ tondũ mĩtugo ĩno nĩ mĩingĩ mũno mũno na athũngũ na nyakerũ maugaga atĩ masturbation nĩ normal. Ũguo ona ũngĩthiĩ online ũrore masturbation side effects ciayo ũkuona magĩkwĩra nĩ normal. No uma nĩ atĩ masturbation ti normal tondũ mũndũ ũcio nĩ agĩa na ũgũ, na mahinda maingĩ wona wakorwo nĩ waruta wĩra ũcio wa mũthemba ũcio kahinda karaihu, nĩ ũgũkora mũndũ ũcio nĩ hinya mũno mũno akinye atĩ no areke mũndũ wa nja atuĩke wa gũkenera gĩko kĩrĩa kĩorĩrĩ. Ũguo ti kaũndũ kega ona hanini. Mbũri cia matũ, mbũri cia kũhoya irua kwĩ mama wa mũndũ nĩ cigana na irutagwo atĩa? Mbũri cia kũhoya irua kũrĩ mama wa mũndũ icio twĩtaga cia matũ, ciĩtagwo cia matũ nĩ tondũ matũ makoragwo ma mwanake ũcio kana ma kĩhĩĩ kĩu nĩ matonywo ndũgĩra. Cikoragwo cirĩ mbũri 5 na irutagwo kĩhĩĩ gĩtanarua nĩgetha mamawe athiĩ nacio, na nĩ njiari ti cia kwaga gũciara. Gĩkũyũ ciagĩrĩire gũkorwo irĩ cia gũciarana, ti torĩa tũreka matukũ-inĩ maya tũgatwara gategwa. Ciagĩrĩire gũkorwo irĩ mbũri cia gũthiĩ gũciarana. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga itwarwo mbũri cia gũthiĩ gũciarana nĩ tondũ irutagwo mwanake ũrĩa mũkũrũ akĩrua, na nĩ egũcoka thĩinĩ wa icio 5, nĩ egũcoka nake mamawe thĩinĩ wa rũru rwake rĩ, oe ĩmwe thĩinĩ wa igongona rĩa ithemba, oke athembere mũihawe ũyũ kana mũihwawe, oke amũthembere ĩmwe. Ũguo nĩ ta atigwo na 4 tondũ ciuma 5 no thĩinĩ wa rũru rwake nĩ oe ĩmwe, oka athembera mũihwa ũcio wake. Nacio icio ingĩ ciatigana rĩ, irĩ 4 rĩ, no mũhaka ikorwo nĩ njiari na ikorwo nĩ ciaciarana, tondũ kĩhĩĩ kĩu kĩngĩ kĩa mwarĩ wa nyina gĩkĩrua rĩ, nĩ agoka gũthemba rĩngĩ. Nakĩo kĩu kĩngĩ ningĩ gĩkĩrua nĩ agoka gũthemba rĩngĩ. Angĩkorwo mwarĩ wa nyina ũyũ ena ihĩĩ 5 kana ihĩĩ 10 tondũ kwanoneka rĩ, nake mama akuire ndũrũme 5 rĩ, ũteithio kana umithio wake nĩkĩ? Nĩkĩo gĩtũmaga arabatara ikorwo ciothe 5 irĩ njiari, na ndakaegũcagũrĩrwo, oke ecagũrĩre nĩgetha acagũre iria njega igũthi gũciarana, nĩgetha igĩciarana rĩ, nake onage kĩrĩa arĩthembagĩra, kĩrĩa arĩũkaga kũheana gĩkĩheo
kwa ihĩ cia mwarĩ wa nyina wona ciarĩkia kũrua. Ũguo mũtaratara ũrĩa tũreka maũndũ matukũ-inĩ maya ndũrakorwo ũgĩkinyũkia wega biũ, nĩ tondũ mama atwarĩrwo mbũri icio cirĩ 5 nake ndararirikana gũka gũthemba, ndararirikana gũka kũrehe, nigetha nakĩo kĩhĩ gĩkĩ rĩ wona kĩanjĩrĩria rũru rumanĩte na mama we maheane itĩo na atũrie wendo ũrĩa. Kumanagia na hau woria ũrĩa irutagwo nĩ ndatarĩria ũrĩa irutagwo, no nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩcokaga gĩkongererwo hau, atĩ wona mbũri irĩ 5 ciathiĩ kwĩ mama rĩ, nake cũcũ rĩ nĩ aheagwo ngoima ĩmwe ĩrĩa twĩtaga ya kĩrĩa nĩ kwenjwo kang'aũ njuĩrĩ ya ũkang'ei ĩthire atigie njuĩrĩ ya ũnyakenyua. Agacoka kumanagia na hau rĩ agakorwo nĩ harĩ na mwatĩ twĩtaga wa mũteng'ũko ũrĩa ũgũtwarana na ndũrũme ĩno, na nĩgetha wona ndũrũme yathĩnjwo mwatĩ ũrĩa ũgatigwo nĩguo wĩ gĩcegũ. Koguo icio ciothe cirĩ 7 igakorwo ciothe nĩcio ciathondeka kĩu gĩgũthiĩ kũhoya irua, nĩgetha icio 2 ithiĩ gwĩ cũcũ, ĩmwe thĩnjwo, ĩmwe tigare. Ici ingĩ 5 ithiĩ kwĩ mama, nake mama wona gwakinya nĩ handũ ha gũthemba nĩ akaririkana gũthembera mũihawe ĩmwe. Ruracio, kama baba alikufa kabla ya kutoa mahari na mama ndiye yupo, anaweza kujitolea mahari, tena ndugu ya bwanake anaweza kusimama kama bwana yake siku ya kutoa mahari. Nĩ mũndũ ũrauga atĩ ithe wao nĩ akuire na ndarĩkĩtie rũracio, na arenda kũmenya kana nyina no arute rũracio rũu, na nĩ arenda kũmenya kana ithe mũnyinyi kana ithe mũkũrũ no arũgame ithenya-inĩ rĩa ithe. Na nĩngwenda kuga hau nĩho hokaga kĩrĩa tugaga mũtumia nĩ kwĩgũra aregũra, tondũ matukũ-inĩ maya ti ta matukũ marĩa marĩ na maithe maitũ. Hau mbere ona mũndũ angĩakuire na gũkinyia atĩ rũracio rũtirĩkĩtie kũrutwo, kahinda kau kararĩ ho, nyũmba yanyu nĩ gũkũgũranĩra. No matukũ-inĩ maya mũndũ ndaheagwo indo mũno nĩ andũ ao, no kũheanagwo tondũ andũ anyu nĩo ene mũka ũcio ũrathiĩ kũracĩria. Na rĩu nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu hagakĩgĩa na gathĩna tũkuga kagĩaga matukũ-inĩ maya, tondũ wona mũtumia akuĩrwo nĩ mũrũme rĩ akuagĩrwo agacoka mũgakora rĩu ndarĩ mũndũ ũramwenda thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. No rĩu haha angĩkorwo mũrũ wa nyina na mũthuri we ũcio wakuire no etĩkĩre kũrũgama ithenya-inĩ rĩu, nĩ ekũrũgama na nĩgetha amũteithĩrĩrie nĩgetha mete nyũmba yao, nĩgetha mathiĩ makũrĩa me mũhĩrĩga mathiĩ makaracie. Ũguo mũthuri ũcio no etĩkĩre kũrũgama ũguo, mũtumia ũcio no arute indo ciake nĩgetha ithiĩ kwao, na wona agĩikĩrĩrio nĩ mũhĩrĩga ũcio wa mũthuri ũcio wake, ũthoni ũcio wothe nĩ ũkwagĩrĩra. Nĩ thayũ mũtarani. Baba nĩ athire ũkiri-inĩ atarĩ athiĩ kũracia, na ũhoro ũcio nĩ ũheaga kĩeha mũno. Nĩ makinya marĩkũ tũbatiĩ gũtacũkia? Wa mbere, rũthiomi rwaku nĩ rwega, tondũ hĩndĩ ya ũkuga gũtacũkia nĩ kuga nĩ gwĩka na ihenya, gũkinyũkia nĩ kuga mũthie oro kahora. Koguo gũtacũkia nĩ kuga mwĩke na ihenya, na kuo gũkinyũkia nĩ kuga mũthie oro kahora. Ingiuga mũtacũkie makinya ma kwenda ikinya rĩa mbere gũkũrana nĩ atĩa baba wanyu atanakua ekĩte na nĩ atĩa atekĩte. Koguo no mwethe mũgendi wa thoguo, ũguo nĩ kuga nĩ brother ya baba wanyu kana cousin yake, mũthie wona mwathiĩ thĩinĩ wa ũthoni ũcio kũu mamu wanyu oimĩte, mũgĩe na gĩikaro, mũtarĩrio maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkwo thĩinĩ wa ũthoni ũcio wa mamu wanyu. Wona mwacoka mũke mwĩtĩkĩre gũkinyũkia makinya mau, na wona mwathiĩ nĩ njugaga hĩndĩ ciothe mũtikariganĩrwo nĩ kĩagararu. Angĩkorwo cũcũ ũrĩa ũciarĩte baba wanyu ndarutĩirwo indo icio, mũtikambe kũruta. Angĩkorwo mamu wanyu tiwe mũkũrũ airĩtu, mũtikambe kũruta. No angĩkorwo mamu wanyu nĩwe mũkũrũ airĩtu na cũcũ ũrĩa ũciarĩte mamu wanyu ndarutĩte, mũrute nĩgetha nacio ciume hau ithiĩ kũrĩa cũcũ ũcio wanyu oimĩte, tondũ Gĩkũyũ kiugaga nĩ ciumaga ũthoni igathiĩ ũrĩa ũngĩ. Mwĩtĩkĩre gũtacũkia makinya mau, no mũtigakĩhande ndaganu, mũtigĩrĩre nĩ mwenjera wega nĩgetha maũndũ mau mothe makinyanĩre. Thayũ mũthuri, no ngore mũtumia ũrĩa twĩ nake na nĩ twatiganire na ũrĩa mũkũrũ. Wa mbere no hoe mũno twĩtĩkĩre gũcenjia rũthiomi, tondũ nĩkĩo tũreruta. Tuge mũtumia ndagũragwo, nĩ kũracĩria aracagĩrio. Kũgũra kĩndũ nĩ kuga nĩ gĩatuĩka gĩaku tene na tene, na thogora ũcio nĩ uma thogora mũgere. Tugaga nĩ kũracia, tũraracia ti kũgũra. Mũthũngũ nĩwe warehire rũthiomi rwa kũgũra. Ũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa tũngiuga rĩu nĩgetha tũingĩre kĩũria-inĩ gĩaku tũkuga atĩa?
tukuga ati ucio mutumia ucio wari mukuru ni mwatiganire na kuoguo ndangikuoha thiini wa kihiko giki. Kindu kiria kingituma akuohe no angikorwo he mwana agutigeire, no angikorwo ni ui ndagutigeire mwana uguo ni kuga ndari handu akuohete. No angikorwo ni uri na mwana ndugathie kuraciria mutumia umwe nake utambite gutigirira njira ya mutumia ucio mukuru ni yathera, nigetha ndukae kugia na kiagararu kingihura mwana ona kihure mutumia ucio ungi. No angikorwo ni athire na mugitigana, hau gutire kindu kingikugiria uthie ukaracirie mutumia ucio umwe nake. Githemegu nayo wa Githemegu niki na mundu ekaga atia ungirwo wi muthemenge? Ndiramuigua ndi Doha Qatar twindugunakirira. Kiu nikio kiuria kiria tugutiriha nakio muthenya wa umuthi, na njuge Githemegu ni kiria twitaga na ruthiomi rungi tugagita gita. Gita ni mundu wonaga kindu amaka kana atuika nda kindu kiu gigathuka, ona no erorere nyumba uguo thaka amaka rucio ukore nyumba iyo ijatuku, no ukore nyumba iyo mabati mau gukite ruhuho egathie. Angikorwo ni ng'ombe amakio kana akenio nio, ugathie ugakora ng'ombe iyo ni arwara mahuha. Angikorwo ni irigo ukona irigo riu ni ria haruruka. Kiu nikio Githemegu, na ngwiciria riu ni ndatariria Githemegu niki na mundu ekaga atia ungirwo wi muthemenge. Now angikorwo wi muthemenge, kwi andu aria makoragwo na ugo, ndauga ugo tondu ucio ni uge wa kiungai. Ni kuri andu aria makoragwo mena ugo wa kunina Githemegu, uguo ni moi uria mekaga. Na mundu wa Githemegu angikorwo ni amakio kana ni eka undu ucio, ona kana no aguthemengere nginya kana na gakue. Akona kana kau angikorwo we ti wake unuhu ni gugatwira gatuagira mata. Na kuoguo angikorwo ni uthemengeirwo kindu ni mundu, ni hari na andu makorwo mena ugo wa kuthengia Githemegu kiu. Ona aria me Githemegu he uria mekagwo nigetha Githemegu kiu githire. No ni wega kuga ati Githemegu ni gia kiruka. Ni uthia ugakora ati mucii muna ni ndwagaga andu acio me Githemegu tondu ni gia kiruka, na ti kwenda mundu endaga, mundu ni gwikora ekoraga. Kindu kiria gwikite andu amwe a Githemegu ni mari kiunuhu tondu we ni amenyaga ni ari Githemegu, na kuoguo angiona kindu agetikira gwitwira mata. Agitwira mata uguo uhoro ucio no guthira uthiraga. Kuoguo mundu ucio wa Githemegu angikorwo ndari kiunuhu, ndari kindu agathukia, tondu ona angiona nyumba yaku imukenie ni amenyaga ni wa Githemegu na no akinine agatwira mata. Ona ng'ombe agatwira mata, ona mwana agatwira mata. No ungimenya mundu ni ari Githemegu na ni arega gutwira mata, no uhote kumufozi kana no uhote kumuhinyiriria atwire mata, na wona atwira mata kindu kiu ndego Githemenga ringi. Riu mwitikire tutirihire kirira kiu hau, na ndamwihoya tu muno ndimwenyihiirie ta thanda ya ugimbi mwitikire gu subscribe thiini wa mwatu uyu wa Mugikuyu. Ni tukoretwo tukirutirwo wira mwaganu muno wa kirira giki, wona twarikia gukiheana gikarutwo na hau na riu ni ngumwihoya mwitikire guthie thiini wa YouTube. Kirira giki ni turithia na mbere na gugiikia thiini wa YouTube, na nigetha gituike gia kugia umithio, na ni ngatho cia mwanya ni tondu wa inyuothe mwi bururi wothe na thi yothe haria muri gututhikiriria. Ni thayo.